Mbanjeti ya mwaka wa 2022-2023 Ruhonge rwa ugima wa mwiri ni imwe cia honge iria ciagunĩka na njĩra nene ruthukiirwo kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 146.7. Kigina giki ikiongerereka na ciringi mbirioni 25.7 ukiringithania na kigina kiria ruhonge ruru rwaheirwo mwaka wa 2021-2022 ya ciringi mbirioni 121.9. Harĩ kigina giki mubango wa UHC nigugairwo itaha inene kuona uthukiirwo muigana wa ciringi mbirioni 62.3 iria itanyitwo gutwarithia na mbere motungata maya kuri muingi. Minista wa kigina Ukur Tani akiuga muoroto munene wa thirikari ni gutigirira motungata mega na marihi mathi ni makinyira mu Kenya. We have continued to strengthen our healthcare systems in our quest for universal health coverage. Better health outcomes depend on the availability, accessibility and capacity of health workers to deliver quality services anchored on well-equipped and provision healthcare facilities. Na niguo guthie na mbere na kung'ethanira na murimu wa COVID-19, ciringi mbirioni 7 ni ciaigwo keheri-ini cia kugura njanjo ya COVID-19. Mbirioni 16.2 ni itanyitwo kuhuthika hari kuhurana na murimu wa mukingo na murimu wa malaria. Mbirioni 4.1 itanyitwo kuhuthika hari motungata matuhu matumia kuheo ciana na ita njira ya gutigirira ruhonge rwa kurogota thakame KNBTS guku bururi-ini ni rwatwarithio na mbere na njira iria yagiriire. Ruhonge ruru ni rwagairwo muigana wa ciringi milioni 619. Mama, which currently benefits over 1 million mothers annually, increasing the total number of health workers in the public and private sector. Investment in the health infrastructure and development of a digital health platform to support effective monitoring of the health sector. Hari bara ya kuhurana na murimu wa kansa, ciringi mbirioni 300 ni cigitwo keheri-ini hari kugura mashini cia radiotherapy guku ciringi mbirioni 1.3 itanyitwo gwaka thibitari ya kansa Kisii. Thibitari wa Kenyatta uthukiirwo ciringi mbirioni 18.1. Thibitari wa Moi ugathukirwo ciringi mbirioni 11.7 guku mbirioni 1.2 ikuhuthirwo kugura dawa cia gubanga uciari. Ona thenge ya ruhonge rwa ugima wa mwiri kuongererwo ciringi mbirioni 25.7. Bururi wa Kenya ndirurahota kugaira ruhonge rwa ugima wa mwiri gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana kia mbanjeti yothe ta uria kwaiguithanirio kĩgomano-inĩ kia Abuja. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjiru wa Foro.